Bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũgacĩra sekta-inĩ ya teknolojĩ na mĩtambo ya kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie biacara ya macini cia kũhũthĩra mwaki wa thitima gũtherema. Macini imwe nĩ thimũ. Riboti ya Ministry ya Ũkinyanĩria kana ICT ĩkĩonania bũrũri-inĩ kũrĩ na thimũ milioni 66.1, milioni 35.2 arĩ cia smartphone na milioni 30.9 ti cia smartphone. Riboti ĩngĩ ya TechWiz ya mwaka ũyũ yonanĩtie gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩciĩ bũrũri-inĩ nĩ gĩkoragwo na kompyuta. Mataũni-inĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 21% kĩa mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na kompyuta, na icagi-inĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 4%. Tiga thimũ na kompyuta, bũrũri-inĩ ũkoragwo na macini ingĩ. Kĩeha nĩ atĩ rĩrĩa ciathũka citeagwo gũtarĩ na kĩharĩro ciara-inĩ, thĩ nyũmũ na ingĩ gũkinya ihumo-inĩ cia maĩ. Electronic waste is the most dangerous waste in the world, not only here in Kenya, because it contains heavy metals that are harmful to both the environment and human beings. So that is why it is important, because if we don't dispose properly, those heavy metals will get into our soil, it will get to our water streams, and sometimes we burn, it gets to our hair, the hair we breathe. So in those areas, it affects human beings, and that's why we must be very serious in managing electronic waste. Gĩcunjĩ kĩngĩ kĩnene kĩa macini ici citigagwo mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ataramu moigĩte nĩ ũgwati kũrĩ aikari na marĩa matũrigicĩirie, kuona cirĩ na ũhoti wa kũrekereria cuma nditũ ta mercury, lead gatagatĩ kaingĩ, na ningĩ kũgirĩrĩria ciana gũkũra hakiri. So in those areas, it affects human beings, and that's why we must be very serious in managing electronic waste. I am here to appreciate the partnership between WeSender and Agro Industries. The partnership is to collect all electrical and electronic equipment for proper disposal. Agro Industries have been doing very good work in recycling of their wastes, or other wastes, paper, plastic, even purification of industrial water. But they have decided now to move to proper disposal of their electronic and electrical waste. And that's why we have come together to make sure it's properly done. And to thank HACO for that initiative. It's a good way to show the way for other corporates to do things right. Because environment is very key, and if we don't take care of our environment, it will not take care of us. Na nĩguo kũhũrana na ũgwati ũyũ, kambuni ya HACO nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na kambuni ya WE ĩrĩa yonganagia gĩko gĩkĩ na gũkĩhũthĩra rĩngĩ kana kũgetha cuma ta gold, copper na diamond. That is why it is important, because if we don't dispose properly, those heavy metals will get into our soil, it will get to our water streams, and sometimes we burn, it gets to our hair, the hair we breathe. Today we are flagging off a whole 1 ton of electronic waste that has been sitting idle somewhere, littering our environment or our compound. So that will go to WE, and then they will put proper disposal into it, and whatever they will also get out of that, may it be refurbishing the computers or anything that can be used in schools. We have also partnered with the private schools. Ũtongoria wa WE ugĩte thĩinĩ wa mĩaka 13 nĩ ũnganĩte gĩko mĩthemba ĩno kiro citanyihĩire milioni 9 na gũthomithia mbeũ njĩthĩ njĩra ya gũkĩra mata. Date we have handled over 10,000 tons of electronic waste. We have recycled locally, and what we are not able to recycle, especially the most toxic items, we have our partners in Europe. We have trained over 2,000 youth on collection, proper handling of electronic waste. And that way we make sure it is done properly without exposing the people and handling to dangers. Because you need to have the proper gears in handling these dangerous items. So don't keep those things in your house. One, they waste space. Secondly, they are dangerous. And thirdly, they accumulate a lot of dust.
Kambuni ya Hako ikoretwo igithondeka maguta na indo ingĩ cia ũthaka thĩinĩ wa mĩaka 50 na ithiĩte na mbere na kũhũrana na gĩko kĩrĩa ĩrutaga, ĩkĩambĩrĩria na cuba cia plastic, maĩ ma gĩko gatagatĩ ga kĩngĩ. We have also partnered with Pro-Green Africa, who are also taking our, not Pro-Green Innovation, who are taking up our wastes and then converting that waste into a fuel that we are using to run our boilers. And hopefully in the month's time, we'll also be getting more in terms of that fuel so that we can also run our generators. Kameme TV tabarĩra ya marĩa maturigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Giko.